Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gathacia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, tũingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ĩno ya gũkenga harĩa ngũkwĩrire atĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera mũgeni, na mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio na etagwo Koi Jimmy. Wanona hihi nyĩmbo ciake gũkũ ngĩcithaka na kana hihi he handũ wanagĩcemania nake, na we ũtarĩ wacemania nake rĩu haha tũkũmũmenya makĩria tũigue ũini wake na hihi kana ena karũgano, tondũ ngwĩraga o mũndũ nĩ arĩ karũgano gake hihi kahana atĩa atanatuĩka mũini. Niĩ rĩakwa ndiĩ ndĩracenjia ngetwo Makũmbĩ Pilot, na kuo gũkũ nĩ gwa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Rĩu no njĩtĩkĩrie nyite ũgeni mũgeni wakwa nigetha tumenyane nake makĩria. Koi no ageithĩka? Ndageithĩka mũno. Karibu sana. Asante. Na wigue wĩ mũciĩ na wigue harĩa hagĩrĩire. Nyambe ngũcokerie ngatho tondũ wa gũtuonera ndagĩka ciaku 30 gũka gũkũ gwa Gikuyu TV. Ũcio ti ũndũ wa kawaida, nĩ tondũ ona yokire ona mĩhang'o yaku, na gũkũ nĩ twendete ageni na ageni nĩ kĩrathimo. Ũguo nawe nĩ njũĩ no ũkuĩte kĩrathimo, na itanakũria kĩũria ona kĩmwe rĩ, rore kamera ũgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Gikuyu TV. Gũkũ nĩkuo tũrĩ tũkire nĩgetha tũgayane nawe hihi maũndũ merĩ kana matatũ megiĩ ũini. Nĩguo. Na ndiretĩkia nĩ ũgũikara hau ũtwĩrorere nginya tũrĩkie. Good. Karibu sana. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Koi. Reke twambe gũkũmenya tumenye kũrĩa umĩte, ũciarĩirwo kũ, ũkũrĩire kũ, nĩgetha tũke tũiguĩte nginya harĩa wĩini waku wambĩrĩirie. Twambe tũkũmenye. Koi Jimmy aciarirwo mwena wa Nyahururu. Nyahururu. Kũndũ gwĩtagwo Marumane. Agacoka akarererwo mwena wa Naikuru. Kũndũ gwĩtagwo Lanet wa Nyororo Karai. Arĩ mwana wa mbere family-inĩ ya ciana 6. Nĩguo. Yes. Kĩndũ kĩa mbere harĩa karũgano ka mbere karĩ, nĩkĩ gĩatũma ũthame Nyahururu ũthiĩ Lanet? Nĩ kĩndũ gĩtagwo kũ-relocate. Tondũ kũu Marumane nĩkuo mami na baba maikaraga, nĩkuo twarĩ na mũgũnda. Tũgĩcoka tũgĩgĩthama kũu tũgĩthiĩ gwetha mĩaramano mwena wa Naikuru. Ũguo Naikuru mwathiĩ gwetha mĩaramano. Na no ũtwĩre atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Koi, tondũ kĩheo kĩa ũini nĩkĩo gĩkũrehete gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, kana hihi ũtarĩ ũratunga nyĩmbo ciaku rĩ, wĩ kairĩtu kanini rĩ, Koi hihi nĩ wainaga? Nĩ ndainaga. Kũina ndambirie kũina ndĩ primary school. Ndĩ mũnini mũno nginya andũ nĩ marigagwo mũrũri ũcio rauma he kamũndũ karĩa kanini ũguo. Ndĩ primary ndainire andũ me parade. Ngĩũka ũguo ngĩanjia kũinithia nginya kanitha-inĩ. Kũndũ nginya ndaheagwo thathama kanitha wa Full Gospel ndĩ Naikuru. LCA yothe ya Wanyororo mena gĩtũngano na twamĩtaga come together. Nĩ niĩ ndakoragwo nĩ representĩte kanitha witũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũinithia. Koguo kũina ndambĩrĩirie ndĩrĩ o harĩa ndĩrĩ o mũnini biũ. Na rĩu tondũ nĩ warũgamĩrĩra kanitha wanyu rĩ, hihi rĩ he ũndũ ũririkanaga maũndũ mau mothe wekaga rĩ, kana gũkorwo ũkĩina wĩ mũnini rĩ, ũndũ ũcio nĩ wagũteithirie mũtũrĩre-inĩ? Nĩ wandeithirie mũno tondũ hau nĩho passion ya kũina yaumire. Na ngĩra Ngai ũgateithia okorwo ndĩraina nyĩmbo ciene thaa ici ndĩ mũnini rĩ, ũgateithia ndathiĩ Nairobi. Taraiguaga mũndũ ainaga athiĩ Nairobi, ũgateithia ahote kũina nyĩmbo ciakwa ona niĩ nyonagwo na njiguĩkage ũguo aini acio maraiguĩkana, kana ũguo ndaiguaga nyĩmbo ciao na ngaigua cikĩngenia na ngaina. Thank you. Na no nyende gũkũria atĩrĩrĩ, kwĩna aciari maratwĩrorera na nĩ marona ciana ciao hihi ciĩna wĩini kana ciĩna iheo. Mũciari ũcio ngĩmũtara atĩa hihi? No ndĩmũtare encourage kĩheo kĩu kana agerie kũnata talent ĩyo thĩinĩ wa mwana wake rĩ, tondũ ndoĩ kĩheo kĩrĩa Ngai aheanĩte nĩkĩo gĩtemagĩra mũndũ njĩra. Niĩ hau nginyĩte na kũrĩa guothe nyumĩte ndehetwo nĩ kĩheo, na koguo no ndĩmũ encourage mũno kũgeria kũrera iheo ici ciraumĩra. Tondũ cia twana tũnini nĩ ũrĩa twĩna iheo tofauti. Kũrĩ angĩ aciari makũmithagia ciana, rĩngĩ ũkamwĩra we nĩ gũthoma kana nĩ kũina, no wa encourage kĩheo kĩu rĩ, Ngai nĩ athiaga akahe mwana ũcio nginya hinya wa gũkorwo agĩthiĩ na mbere. Yes, tondũ ona nĩ
nacho ndanachirwo kana ngionithio atiriri kiheo kiu wina kio ri ni kiega na no gigutware handu hara thengi muno mundu gutokoi na he kaundu kangi ndenda kumenya riu wi moko-ini ma muciari no rarerwo ni muciari no ni he handu hakinya hihi ukiona riu no wagimara kana ukiona ni ukweherera muciari kana muciari waku agikwira riu no nginya umenye undu ungi haha riu wambiria gwika atia utanambiria kuina itanambiria kuina ri ni ndathire mwena wa Naikuru handu ndendagia nguo na ndirio hau ri no ndainaga no ndia recordete nyimbo no ni ndainaga muno nginya uria wanyandikite akanjiraga atiriri we ukwenda urute nyimbo ciaku amara rira ngathi Nairobi no ngaruta nyimbo gicoka ngima hau ni ndagiukire guku Nairobi na ngikionuruta mawira tofauti ukiruta mawira tofauti na hindi no ri no urenda wini no uraina nyimbo hihi no ambirie gutunga nyimbo ciaku hindi iyo ni ndatungite tondu rwimbo rwa mbere guikara uguthi kurwandika ri ndarwandikire 2007 kurwandika tu ngioka nyandikite ukiuga ukinye 2012 ni ndaetha nyimbo hakuhi 30 nyimbo 30 wandikaga no gutire na rumwe wa studio karuta gutire na rumwe na ndiakuire ngoro ndaiga no nguthira mbere na kwandika good thank you muno mundu gutokoi na ni ngwenda tuikirie no tugikiria na rwimbo rwitagwo ni kuoyanagwo ringi na utwire atiriri ni kuoyanagwo ringi ri ukiina rwimbo ruu ri hihi ni undu uriku wahanikite muturire-ini waku ngina rwimbo ruu ri ni ndagereire maundu-ini maingi na ngaigua nginya ta ngurwo ni hinya ngaigua nginya ta nguma guku Nairobi na njoke gicagi thii ngaikare kuo no Ngai agiuka akiringa kiama akiringira kiama muturire-ini na hau niho rwimbo ruu rwokire ngaigua atiriri nima nginya riria ukinyite mwisho ri hindi riria ukuite ngoro ri no kuona bibibi muturire ni wathira ri Ngai ni okaga akariukia ngoro yaku ringi na akamioya ringi undu nginya we mwenyewe ukaga gwitikia hau niho ndarutire rwimbo ruu thengio ndenda tuhutirie rwimbo ruu kibungo na chorus kana chorus o gicigo kinini nigetha tuikirie na ruu ndicirite kwi muthenya ngarugama nyine ruru nginyite mbeco aringaga mwihoko wa gutura ndageria kurugama ngaigua mwiri nduri na hinya no riu no nyanirire ni kuoyanagwo ringi igithe mahindi mo muno macoke muoyo ringi kai mundu rari wa gukua ngiukira nine rwimbo uguo noguo ngoro yakuite ngaigua mwiri to ngikua ndarathirwo ciugo ire muoyo ngeriruka Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Kata cia mwanya mwiroreri ni twacokereria nie na mugeni wakwa kwi Jimmy na Mururi no akigwa ni arathimitwo naguo na nyimbo ciake ni cia kirathimo na tondu haha nitukwenda kuigua riu ni atia gwathire tondu twatikira ni andikite nyimbo 30 na tutire turaigua uria athie studio na ahota kurekondi rwimbo rwa mbere no twende kuigua atiriri ni atia gwathire na mbere nigetha ahote guthie studio mundu gutokoi wina nyimbo haha 30 utungaga ukiandikaga no nduri uramenya studio guthia gwate kana nduri uragia pesa cia studio yani nduri urona njira ni kindu kiriko kiahanikire nigetha wone njira ya guthie studio okay hindi yo ndandika nyimbo icio ri thia gwe kuria thoma kanitha kuria kwa Bishop kuria nikuo thia kana Joy Center riu ni twambiriirie fellowship kanitha-ini twathia Friday hwaini riu hau ri hindi yo ndarutaga wira kundu gwitagwo Murorongo no ndokaga kanitha ku na ni ndamikaga guka fellowship twe fellowship-ini ri muthenya umwe ndi thutha ri ngeinithia rwimbo rwa worship na ngeigua nginya ndina flow ingi itamenyere kuria yaumire kundu nginya andu aria mari mbere mehuguraga makoria atiriri kari madam uri kucio urainithia no matiamenyaga ni umwe wao riu ria kwarikire ri mundu umwe akigora akinjuria atiriri kwi hi ni winithirie wega muno kaire kio gitumaga urege kwandika nyimbo ngimwira nyimbo ni nyandikite akinjira atiriri na riu urega guciruta niki ngimwira ni ri no ngaciruta akinjuria ukaruta ri ngimwira ndona mbeca hindi yo ndendagia matumbi ngethia matumbi ri ni ndauma riu Murorongo riu ndoka guku Nairobi ndoka mwena uyu wa 44 ngendia matumbi ri ngiuria atiri riu mbeca cia matumbi ngacokaniria ri nginya cigane cia guthie studio no ni ndari na kioneki itakuaga ngoro na ngauga atiri ni no ngaina na nyimbo ici no ngaciruta
Ni wanjirire atiriri etha namba yakwa ukahurira twaranirie nawe niguo niĩ ngĩona atĩrĩrĩ arata ũrĩa hatarĩ amwe a hakuhĩ makanjĩra atĩrĩrĩ tigana ũcio agũtinda agĩkwĩra atĩ ũkamũhũrĩra tigana nake ũcio no kwenda kwĩganithia no ngiuga aca tondũ nĩwe watumũra kanua njĩra ndĩmũhũrĩre nĩ ngũmũhũrĩra ngĩmũhũrĩra ũrĩa anjĩrire anjĩrire thiĩ studio ũhe namba ya producer niĩ ngĩrigwo rĩu studio na ndirĩ ndathiĩ nĩguo ndethire mũini ũmwe wanyitire guoko etagwo Ngũnjiri wa Mũciri akĩndwara o studio niguo na ndakinya studio tukiaria na producer akĩmũhe namba akĩmũhũrĩra thimũ ni ona ndiyo nyimbo ciarĩhirwo mbeca cigana no nĩ ndagĩrire rwĩmbo na Ngai agĩtema njĩra rwĩmbo rũu ngĩrũina na rũkĩagĩrĩra nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio hihi wathiĩ watunga rwĩmbo rwa mbere kana wa record rwĩmbo rwa mbere hĩndĩ ĩyo nda record ni 2014 na atĩ nĩ mũndũ wahutio akwĩra thiĩ studio uhe namba ya producer na we no rwĩmbo wagĩrire no rwĩmbo ndagĩrire ũtoĩ rwarĩhirwo atĩa ona ndiyo rwarĩhirwo atĩa no nĩ audio nĩ audio video nayo rĩ video rĩ nĩ gũcokeria kanitha wa Joy Center ngatho mũno tondũ nĩ manyitĩrĩire biũ nĩ manyitĩrĩire na njĩra nene na makĩndeithĩrĩria kũruta video na nĩguo ndekĩrire video yes kamweke gaka tucokerie andũ a kanitha wa Joy Center ngatho na marathimwo muno mundu wothe watambũrũkirie guoko nigetha mundu gwĩtwo Kũi akorwo arĩ mũini Ngai wa moyo arokũrathima na kuma 2014 riu tu 2019 koguo hena miaka igana ona hihi wakirire ona ruru rumwe kana ũcokete ũgathiĩ studio na ũkaruta rwĩmbo rũngĩ ndiakirire na ruru rumwe tondũ no akĩigua ciakĩrĩthate no rĩu ndambire kwakina ici mũgwanja ndawaki nacio rĩ nda recordire 2014 2016 rĩ nĩguo ndoire video ĩrĩa ndarekereirie by 2017 koguo ndarurekereria rĩ nĩ ndacokire studio rĩngĩ nĩ ndĩracokire studio rĩngĩ na ndĩraruta rwĩmbo rũngĩ rwerũ narutire rwĩmbo rũngĩ rwerũ ta twĩre atĩrĩrĩ kuma 2014 rĩu twĩna mĩaka ta 5 wĩ wĩini-inĩ hihi nĩ wega ũrĩkũ ũngĩrahĩra gũkorwo wĩ mũini no ndahĩre gũkorwo ndĩ mũini kindu kia mbere ni gukorwo ati ndarugama ri ndiraina rwĩmbo rwene ndiraina rwĩmbo rwakwa uria ndungite na ngaina na ngacoka ngaona woini ri ni utumite nginye kundu itari ndeciria ni ngakinya nie ndiecirĩtie ati muthenya ũmwe ri mwĩroreri to ni agaikara hau anjindorere ndi TV-ini ngeina kana ngĩhonjua no kĩheo kĩu Ngai aheire ri nĩkĩo kĩndemeire njĩra gĩkanginya nginya haha thengi muno na mundu urenda kuina na hihi anakorwo andĩkĩte nyĩmbo ciake ona no kũrĩ angĩ mandĩkĩte nyĩmbo 60 na ndoĩ gũgathiĩ atĩa nĩgetha nyĩmbo icio athiĩ studio ndamenya nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩkahanĩka mũtũrĩre-inĩ wake mundu ũcio ngĩmũmĩrĩria atĩa hihi ingĩmũmĩrĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ we wandĩkĩte nyĩmbo ciaku ndũgakue ngoro nĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere ndarwandĩkire 2007 na ndarũrekondire 2014 you can imagine mĩaka mũgwanja ndiakuire ngoro na ndiarĩ na njĩra atĩ ĩno nĩyo ngũgerera nĩgetha nginye wĩini-inĩ koguo ndũgakue ngoro na Ngai nĩ atemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra na no ahũthĩre mũndũ o wothe nĩgetha agũkinyie harĩa ũngĩenda gũkinya nĩguo nĩguo nĩ ta kuga atĩ nĩ ngatho ũngĩcokia kwĩ Ngai wona ũrĩa agwĩkĩire ti mbeca ũngiuga warĩ nacio nyingĩ no nĩ mũndũ ahũthĩrire agĩgũtemera njĩra rĩrĩa tũikĩrie na rwĩmbo nĩ ngatho tũhutirie nĩ ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa kũnyenda nĩ wega nĩ ũndũ wa kũnginyĩria tha ciaku amũkĩra goci nĩ kũhumba rĩrĩ nĩ ndoiga nĩ wega na gũtũra ngwenda Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya tuthiĩte na mbere na tabarĩra ya gũkenga twĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ ikenga-inĩ rĩa gatatũ nĩgetha ngorwo ngĩhora mũndũ gwĩtwo Kũi Jimmy no niĩ ndĩ handũ thiĩte tondũ ndĩ o gũkũ nĩ ngũingĩra gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ no atanathiĩ ndangĩaga o kiugo kĩmwe angĩkwĩra we wĩ ta cambĩki wake na we wetĩkĩra gũtwĩrorera Kũi kuma 2014 waruta rwĩmbo no inire kanitha-inĩ andũ magĩkena ũgathiĩ handũ kaina andũ magakena koguo nĩ ũkoretwo na macambĩki na o ũrĩa ũrathiĩ rĩ no ũrathiĩ na mbere ũkĩongagĩrĩra macambĩki na ningĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo ya Gĩkũyũ TV no wongerera andũ aingĩ mũno matuĩka arata aku no nyende gũkũhe ndagĩka ĩmwe tu ũkorwo ũkĩmarĩria ũngĩheo kanya rĩu warĩrie arata aku mũndũ wa mbere kwarĩria nĩ kwarĩria
bishop witũ nĩ tondũ nĩ waheire platform ĩyo agĩtũma nginya menyekane na wini wakwa umenyekane. Bishop Kuria nĩ ndagũtabana ndakugeithia muno harĩ ũrĩ mwena mam nyinaero ndamucokeria ngatho muno kanitha wothe wa Joy Center nĩ inyuĩ nĩ tarĩ inyuĩ mũnderete kana nĩ inyuĩ mũnderete na nĩ inyuĩ mũnachite talent yakwa nginya ngakinya hau nginyite ndamucokeria ngatho muno. Arata akwa othe matongoretio nĩ Mso na wa Njohi tũrutaga wĩra nake ũcio na andũ othe my mom Rachel Jimmy na my dad Jimmy Mwangi marĩ ona Ikuru nĩ ndamucokeria ngatho muno nĩ tondũ wa kũndera na njĩra ya Ukristiano na njĩra ya kwĩhoka Ngai na kũmwĩrĩgĩrĩra. Ngamucokeria ngatho muno ngacokeria macambĩki makwa mothe ngatho matongoretio nĩ team Kienza marĩ kũrĩa na marĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũrai 45 na arata akwa othe na timu yothe yake wa Njere tũrutaga nayo wĩra nĩ ndamucokeria ngatho muno mũrĩ andũ a bata muno macambĩki makwa na nĩ inyuĩ mũnyitĩrĩire wĩini wakwa arĩ othe tũrutithanagia nayo wĩra itonga ciakwa ciothe thengio nĩ tondũ ndoka ndamwĩra ndĩ mũini nĩ mwĩtĩkagĩra kũni support. Asanteni sana. Thengio mũno mũndũ gũtũkũi na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria nĩ gũtũhe hanini tu rwĩgiĩ rwĩmbo rũrũ rwerũ rwĩtwo Mũrata. Rwĩtwo Mũrata. Mũrata tatũtarĩria atĩrĩrĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ĩ thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ Mũrata? Ndũmĩrĩri ĩrĩa rwĩmbo-inĩ rũu rĩ nĩ nditũ na no hũthũ nĩ tondũ thĩinĩ wa andũ arĩa makoragwo magũthiũrũrũkĩirie rĩ nĩ ũkoragwo na arata arĩa ũkoragwo wĩhokete mũno na mũndũ mũrata ũmwe angĩkũ disappoint rĩ nĩ ũthomaga ũndũ ũmwe mũnene mũno thĩinĩ wa arata arĩa wĩnao na ũkahota gũthitũkania ũyũ nĩ mũrata mũthemba ũyũ nĩ mũthemba ũyũ nĩ mũthemba ũyũ no ndĩmwĩre ũyũ ndingĩmwĩra ũũ. Yes ĩrĩa nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩ rwĩmbo-inĩ rũu na challenges iria mũndũ ageragĩra through arata. Nĩguo tũkĩrĩkĩrĩria hihi nyĩmbo ici ciaku nĩ ũrĩ wabanga igongona nĩgetha ũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ agĩkũhete nĩ akũhete mũrũri agakũhe message agakũhe gwĩtĩkĩrĩka na agatũma nginya ũmenyane na andũ aingĩ na yani Ngai nĩ agũteithĩtie mũno kũhĩtũkĩra wĩini nĩ ũrĩ wabanga kĩũndũ? Nĩ bangĩte gũcokeria Ngai ngatho mũthenya wa Sunday no ĩroka kũrĩa mwena wa Bruce Springs kanitha-inĩ wa Joy Center kwa Bishop Kuria. Nĩguo nĩ bangĩte igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho oho tũkĩrugũragia album ĩno yakwa njerũ ĩretwo Ngumo Yaku featuring rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo Mũrata rũrĩa rũrendeka na njĩra nene. Nĩguo thengio mũno rwĩmbo rũu nĩ ndĩronete hanini na nĩ rwĩmbo rũthaka ona video nĩ thaka mũno na ĩgetĩkĩrĩka mũno gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. So watwĩta Sunday tũke Bruce Springs. Sunday harĩa Bruce Springs tũke kũingĩra nĩ igana rĩmwe na ũcoke ũkĩni support na kĩrĩa Ngai egũkũhotithia. Nĩ ndakena mũno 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 ngĩ welcome mũndũ wĩ haraihu hihi na rĩngĩ ndoĩ Bruce Springs nĩ kũna ndoĩ angĩũka atĩa hihi no ũkorwo na namba ya thimũ? Mũndũ wĩ haraihu rĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0716 682 402 0716 682 402 ngĩhũra namba ĩyo nĩ ũkanginyĩra na nĩ ũkanyita mũthenya ũcio. Nĩguo thengio niĩ ndakena nĩ tondũ wa gũtũcerera na kanya kangĩkoneka nĩ ndĩgwĩta na kana onawe ũngĩigua nĩ ũkwenda gũcera gũkũ no thimũ ũkahũrĩra na tũkĩbange mũthenya na ũke niĩ ngwĩrĩre nĩ ngoka Sunday nĩ ngoka Sunday gũkũnyitĩrĩra na oho ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ nginyĩtie mĩaka 20 niĩ wĩini-inĩ rĩu araniĩ rĩ nĩ bangĩte gũcokeria Ngai ngatho o kũu Bruce Springs mweri 24 wa November koguo ngũgwĩtĩra o haha mĩtambo-inĩ onawe nĩ ngoka thengio mũno nĩ ngakũnyitĩrĩra nĩ tanamagara rĩ harĩa andũ itangĩenda kũriganĩrwo ndahota kuma haha njage gwa kũinũka hena mũthuri wakwa nyendete mũno etagwo Rigit Gĩthaiga nĩguo na nĩ ndamũgeithia mũno mĩtambo-inĩ nĩ fani wakwa wa mbere mena kahĩ gakwa etagwo Jaden Gĩthaiga nĩ ndĩmendete mũno na nĩ andũ bata mũtũrĩre-inĩ wakwa na oho my mom nĩ njũĩ etanĩte gwĩtana andũ moke mone daughter in law ajĩtaga my daughter nĩ ndamũgeithia mũno na eroreri othe arĩa mũnjĩndoreire na my father in law onake nĩ ndamũgeithia mũno arĩ o gũkũ Nairobi. Metagwo atĩa hihi? Etagwo Mr and Mrs Gĩthaiga.
Mr and Mrs Githaiga. Mama etagwo Wanjiku. Meku mwena ũrĩkũ? Mama mwena wa Nyahururu. Mwena wa Mutanga Muhwatetu. Nake father in law Muguku mwena wa Githurai 45. Good. Nindamageithia muno na brother in law etagwo Michael. Na nä ndä mendete må no. Thank you muno. Niä ndakena må no kå inä tondå wa gå tå cerera atigane mahinda na mathaa. Nä njå wä arata ingä må no na tingä hota kå mageithia må geithä inyuothe kä rä a tå ngä hoya nä arata acio rä må thenya wa Sunday rä magoka gå kå nyitä rä ra tondå må rata mwega nä å rä a wä iguaga no akaya agagwä tä ka niä ngå hinga njoke ngå tigä ra nä getha å tå hutä rie rwä mbo rå u må rata nä getha tå hinge naruo mwä roreri tå gakena må no na tå gacokia ngatho nä tondå wa å guo å thiä te na mbere kå nyitanä ra na ithuä niä tikumira ndiroimira nä kå hå må ka nä tondå ndä na gä cunjä gä a gatatå må ndå å kumä ra kana må ndå kå rekereria thiä mä hang'o-inä yake nä må ndå gwä two kwä injimi no atanoimä ra nä egå tå hutä ria rwä mbo må rata nä getha tå ikä rie naruo tå hutä rie kå i na wathiä å thiä wega na Sunday Ngai akonekanä re akinye må geni wa mbere na Ngai akinye må geni wa mbere rä maå ndå magathiä wega karibu sana å ngeithä rie Bishop Kuria nä tå konana Sunday ayuthi othe ya Joy Center na nä ndä mendete må no asante sana tå hutä rie må rata ndiamenyete wega uri mundu muthemba ndagutwite murata gikwihokera ngoro yakwa gikune githuri giakwa nawe ugikire akinie na ukingaruruka uta mundu tutoyaine ukijiciria uru Ngai ajiciragia wega ukibangira uru Ngai abangagira wega ukijiciria uru Ngai ajiciragia wega ukibangira uru Ngai abangagira wega. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ.